kana agiukira akiuma metha-ini akiiga nguo ciake iria cia iguru thi akiiga nguo ciake iria cia iguru thi akioya gĩtambaya gĩa kwĩgiria akĩhotora njohero agĩcoka agĩkĩra bakũri maĩ akĩambĩrĩria gũthambia arutwo nyarĩrĩ akĩmagithia na gĩtambaya kĩu eyohete. Kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesũ, kwĩna hinya mũnene. Ithe witũ nĩ tuoka mbere-inĩ yaku nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ tũreka rĩa kwamũra ndungata ĩno, twamĩthambia na maĩ na maguta na cumbĩ nĩgetha tũmĩeheranie na ũru wothe wa kũrĩa aciarĩtwo na kũrĩa umĩte. Twamweheranĩria na kĩrumi kĩa ndĩra, twamweheranĩria na nuksi irũmagĩrĩra mũndũ, twamweheranĩria na soul ties iria itũmaga mũndũ a-fail, twamũtheria makinya maya make, tondũ irathimo iria ũrathimanaga we ikinyagwo na magũrũ na ciamũkagĩrwo na magũrũ. Nĩkĩo nĩ Ibrahim kwamũhe kũrĩa guothe agakinya. Rĩu naguo hinya wa possession ũkoragwo magũrũ-inĩ ma ndungata, na nĩkĩo twathambia magũrũ maya nĩgetha a-possess Kiambu, a-possess Nairobi, a-possess Kenya na magũrũ maya twamatheria rĩu matikanathahe. Angĩgakinya kũndũ kwĩ mbara gũkagĩa thayũ, angĩgathiĩ mũciĩ gũthiraga ũgacokanĩrĩra, angĩgathiĩ crusade na arogi akahonoka, angĩgathiĩ mũciĩ mũrume ũkarathimĩka. Nĩmo magũrũ maya na ndauga gũkenarĩ nĩ magũrũ maya maumagaragia ũhoro ũrĩa mwega. Nĩkĩo twarĩkagia nderebo gũcokeria rĩma mũkandera mũmoya. Magũrũ maya nĩ marathime na magũrũ maya marĩ kuo ũhoro ũrĩa mwega, na nĩ magũrũ ma thayũ, nĩ marathime kumania na rĩu, nĩ magũrũ for possession, nĩ magũrũ for peace, nĩ magũrũ for healing. Nĩ ũndũ ũhoti waku Ngai. Yes Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Mũhari wa 29 nĩ thutha wa ũguo Belishazaru agĩatha andũ ake magĩkĩhumba Danieli nguo cia rangi wa zambarau na agĩkĩrwo kĩrengeri gĩa thahabu ngingo. Ithe witũ nĩtwĩkĩre kĩrengeri gĩkĩ o ta ũrĩa maandĩko maku mathanĩte, na twĩkĩre kĩrengeri gĩkĩ ngingo nĩgetha gĩtuĩke rũũri atĩ ona arĩ haraihu nĩ ũmwe wa kĩruka kĩa athĩnjĩri na nĩ wa mbarĩ ya Harũni kuuma rĩu. Nakĩo kĩrengeri gĩkĩ gĩtũmage atĩĩkane, na rĩrĩa kehumba kĩrengeri gĩkĩ nĩgetha atue cira, cira ũcio ũgatuĩka oro ũguo. Na rĩrĩa kekĩra kĩrengeri gĩkĩ nĩgetha arĩrie bũrũri, mĩario ĩkauga ĩgathiĩ oro ũguo. Na nĩkĩo twamũhumba twĩ mbere yaku Ngai Ithe witũ, ona mbere ya kanitha mũtheru, kwenda-inĩ gwaku Ngai Ithe na Mũriũ na Muoyo Mũtheru. Amen. Amen. Thama 28 na mũhari wa ithatũ koiga aria na andũ othe me ũgĩ ngoro o arĩa njũhĩgĩtie ngoro
njĩkĩrĩte ngoro ũgĩ nĩguo matume nguo icio cia Harũni nĩguo amũrwo atherio nĩgetha ndungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri-Ngai. Na nĩcio nĩ nguo iria andũ acio magatuma nĩ ici: nĩ gakuo ga gĩthũri na ebodi, ona nguo ĩngĩ ndaya na kanjũ ũrĩa ũgemetio wega wĩ mororo na kĩremba mũtwe, ona mwĩhotoro makĩmũtumĩra Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre mena ariũ ake nĩgetha ndungatagĩre wĩra-inĩ ũcio wa mũthĩnjĩri-Ngai. Nao makaruta wĩra ũcio na thahabu na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani ya ndigi njeke ciogothetwo nayo ebodi makamĩtuma na ndigi cia thahabu na cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani na ndigi njeke ciogothetwo. Naguo wĩra ũcio ũrutwo nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru wĩra ũcio. Nĩ wega ebodi ĩkagĩa na ngwa igĩrĩ cia kũmenyithania ciande ĩgwatanĩtio mĩthia yerĩ yayo nacio nĩgetha ndame ciayo cierĩ inyitane. Ufunuo wa Yohana 8, Revelation 8:3. Ũgũrũri ithatũ inyanya ithatũ. Ningĩ mũraika ũngĩ agĩũka akĩrũgama kĩgongona-inĩ na gacũri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba, nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ ya kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ kĩa ũthamaki. Thama 30 kwambia mweri wa 34. Nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, oya mahuti ma mĩthemba ĩrĩa ĩnungaga wega, nayo nĩyo thitakiti, ona onuka na garibane, ona mahuti macio manungaga wega hamwe na ubani ũrĩa mwega mũno. Nayo mĩthemba ĩyo yothe o mũthemba ũigana na ũrĩa ũngĩ ratiri ciaguo. Ucoke uthondeke mahuti macio matuĩke ũbumba wĩna mũtararĩko ta wa mahuti mathondeke nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru ũthondeki waguo. Naguo ũbumba ũcio ũtukanĩtio na cumbĩ na ũtuĩke kĩndũ gĩtheru kĩamũre. Ningĩ ũmwe waguo ũthĩe ũhinye mũno, ucoke ũige mbere ya ithandũkũ rĩa ũira rĩrĩa hema-inĩ ya gũtũnganwo harĩa ndĩrĩtũnganaga nawe. Na rĩrĩ ũtuage kĩndũ kĩamũre mũno. Naguo ũbumba ũcio mũgũthondeka o ta ũrĩa mũthobocanirie ũcio ũtarĩ-rĩ, mũtikana ũthondeke nĩ ũndũ wanyu inyuĩ, no mũhaka mũtuage kĩndũ kĩamũre kĩamũrĩre Jehova. Ningĩ ũmũtumithĩrie Thama 28 mũhari wa 2. Ningĩ ũmũtumithĩrie Harũni mũrũ wa nyũkwa nguo nyamũre cia kũmũnenehagia ona cia kũmũthakaragia. Nĩguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako kaũthiũ, njoke njoe kwĩrĩa nyendera wĩtĩkio, igũrane na gũcuka. Nĩguoya indo ciothe cia Ngai cia mbara, njoke njoe gako kaũthiũ, njoke njoe kwĩrĩa nyendera wĩtĩkio,
arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikahotwo mbara-inĩ, nĩmetĩkĩrĩtio kuona wara wothe wakoma, ona mĩtego ĩrĩa mategeirwo ndĩkananũrũka, njoke na thutha, tondũ nĩndĩrĩgĩrĩire muoyo, na ngerĩgĩrĩra maũndũ manene marĩa ngaheo ngakinya igũrũ. Samueli wa mbere mũrango wa 16 ngũthoma mũhari wa 13